Mumemerekia ũmwe wa Kameme TV na ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra ceceni-inĩ ĩyo kwa mĩaka makĩria ma 10 nĩarĩkĩtie gũtiga wĩra ceceni-inĩ ĩyo na nĩaracokire kumbũra atĩ gĩtũmi gĩake gũtiga wĩra kuo ti ta ũrĩa andũ makoretwo magĩciria kana ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana, tondũ kũringana na ndeto iria ikoretwo igĩtambio nenda-inĩ kũrerĩkana atĩ nĩ gũbutwo abutĩtwo, no nĩatheretie ndeto icio na kuuga kuma gwake gwa Kameme TV it came with a need for growth and transition. He felt the need to grow in terms of his career and therefore a new working environment was very necessary. Ririkana akoretwo akĩruta wĩra ceceni-inĩ ĩyo makĩria ma mĩaka 10 and he got to a point where he needed change and a new working environment, na nĩkĩo araumire Kameme TV. Jeff Njoroge nĩareyugire na kanua gake atĩ he left Kameme in order to gain new experiences which will be a new level for his career, the next step in his career. Na nĩaraumbũrire ndeto ingĩ cia kũmakania, ndeto itaroĩkaine, akiuga atĩ he has worked with Media Max ever since the time when it was still owned by Miss Rose Kimotho, mbere ya nginya ĩcenjetio rĩtwa tondũ hĩndĩ ĩyo yoĩkaine ta Regional Reach Limited, itanacoka gũcenjio rĩtwa na gwĩtwo Media Max. For him, change was very much needed. And on that note, he has now joined Gĩcicio TV fraternity, kũrĩa arĩrehaga show ya mũgithi, and he still remains as the first officer, Jeff Njoroge, kana Kĩgwa as many know him. Gũtirĩ ũndũ ũcenjetie, only that now tũrĩmwamũkagĩra kũhĩtũkĩra Gĩcicio TV and no longer on Kameme TV. No hashtag yake no ĩrĩa hashtag Kĩgwa kũhihwo mũrio on Gĩcicio TV, Kĩgwa mũgithi Bamba mena DJ Rick Wayne. He has now joined Moses Kanyira, PM Squared, Evans Wanyoike na Mashangi, who also all used to work at Kameme. And don't forget, subscribe for the latest Kikuyu celebrity news.